Ngatho gakwamukira na njira njega muno makiria na guku ni thoko-ini ya Sabasaba na ni imwe ya iria irathii na mbere ikiruguragio kana guthurimo ni mutongoria wa bururi arikia kuma kuria Ciumbu aroka haha thoko-ini ya Sabasaba ndina minister uri rugamirire thoko ici irakwo hamwe na nyumba cia thogora wa thi hihi umuthi icera ria thiko ya keri ria president mugukorwo mugithiko nako na tutanyeke icera-ini riri. Uyu ni mutambo ri kwa Cira ni Inoro we mwega andu Inoro na arathikiriria macambiki othe muriega urenda njarie na Gikuyu tondu twi guku macinani ni witi kawaida no ni kwenda kugeithia muthikiriria na makiria muthikiriria wa Murang'a na muthikiriria wa guku Maragwa constituency ya Mheshimiwa wa Maua twi guku na president witu Rais William Ruto ni undu wa guthii turorete mawira maria twambiriirie ta haha turugamite twina thoko eno iragaramia 58 million 58 na tumete Ciumbu nakuo kwina thoko ya milioni 60. Murang'a yothe twina thendi twikirite kuma wizara ministry ria ndugamirire bilioni 27 na ni wega andu aitu mamenye riu umahe thoko na nyumba na hostels icio ikoya 27 billion twina bara iraronjwo na ikaheanwo na ni turaka kuri iria irathii na mbere kwi ingi cia gukuite miaka mingi mithiru ta riu mau twakorire rugamite ni etheirwo mbia ni thirikari ino ya William Ruto thirikari itu twendete ni tukurega gutukania siasa na niguo twiritwo ni president tutige gutukania siasa na maendeleo tondu ni matutithuraga thirikari tugacoka tugathii siasa. Riu guku Murang'a kwina wira wa thitima uri urarunjirwo na mbia 1.6 billion iyo ni thitima connectivity ni undu wa last mile twina barabara Kandara 40 over maybe about 50 kilometers twina barabara guku na ngwicia ni igukinya million kilomita 30 guku Maragwa kundu gugwitwo Mathioya munene witu turai nake ira tondu ena thiko igire guku iria guthiururuka nakuo kuu ni araheanire kilomita 18. Yani ngwenda kwira andu a Murang'a na andu othe itu a murima wira ni urathii na mbere no uthukio ni siasa munyakani ati na ithue ni tuguthii tukiraga andu na tugitindikaga ona ithue thirikari itu na mibango haria mundu ari kwaraniria na minister ucio ungi kwaraniria na aruti a wira aria angi a thirikari nigetha maundu maria thirikari yeraniire nginya ona kuboresha ugima wa mwiri wira ucio ni urathii na mbere kwandika arimu 120 ni kaundu kanini kwa Cira gwiciria riu no unjuririe kiuria kingi turi akenu ni undu wa icera ria munene. Ni ngatho na kuma haha president agukorwo agithie mwena wa Kabati kuhingura kana kurora nyumba cia thogora wa thi kuma hau athie kuria mwena wa Kangari kuhingura thoko na no akuhingura bara yumite kuu mwena wa Kangari nginyagia Gacarage na no agucoka athie kuria gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga mwena wa Gatura. Indi kwa ihinda riri ngucokeria mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph wa Cira.